Nĩ wega nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya KIMURI. Ciũria nĩ nyingĩ mũno iria iroka njamba ya wĩra. Twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga kuma kũrĩa rwa Kanĩngĩ, ndagĩtarĩ Inyathio Kibe. Na ciũria nĩ ciũkire nyingĩ mũno. Kĩhĩri nĩ magana. Nĩ waigua kĩũria kĩmwe Njenga ũria atĩ mũtumia aigua tu kana nĩ ngari wa start kana wakururia gĩtĩ. Wagukururia gĩtĩ. Aigua vibration. Vibration nĩ yothe. Nĩ atĩ kaũndũ kanini tu. Reke tũcokie cierĩ. Ũcio no ũyũ ũngĩ nake ndaigua moria. Nake ũrutaga nginya nguo nja tondũ kũhiana atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio 90% ya guo rĩ ĩkoragwo mũtwe. Ũyũ arauga angĩkorwo na gĩko kĩu gĩa kuonana kĩmwĩrĩ rĩ, kana hihi ũguo wakorwo watarĩria mũndũ agĩkenia rĩ, atĩ aumaga maĩ maingĩ mũno nginya no arutire gĩkondoro nja. Nĩ kũrĩ ena maũndũ matatũ. Wa mbere nĩ agĩrĩirwo nĩ kweheria hakiri ciake. Nĩ gũkũthia kwamba hakiri rĩ, ũngĩcithomithia ndĩ mũhũtu no tinde ũgĩcira ndĩ mũhũtu na no hĩndĩ warĩa rĩ, no ũkũrĩa rĩngĩ. Condition. Anxiety rĩ, na gwĩciragia ũhoro wa, nĩ kũrĩ ona arũme a mũthemba ũcio agĩciria ũhoro wa maũndũ make, kana ona agĩthiĩ street-inĩ athiĩte ũguo rĩ, o ũrĩa ona akauga na ũcio akona nĩ mwega kũrĩ ũcio ũngĩ, akona ũngĩ ũcio nĩ mwega kũrĩ ũcio ũngĩ. Ĩyo rĩu nĩ condition ya mũtwe, na rĩmwe ona nĩ igiaga mũndũ, ũkonaga mũndũ mwega, mũndũ very intelligent, mũndũ hard working, nĩ arauma wabici mũthenya akamba gũthiĩ gwĩka ciĩko icio. No nginya mũndũ ũcio monane na ndagĩtarĩ nĩgetha ndagĩtarĩ amũtarĩrie ũrĩa angĩhota kweheria meciria make na anxiety yake. Acio nĩo metagwo sex maniacs. Sex maniacs. Okay. Haya, harĩ rĩrĩ kũrĩ angĩ me over supply ya nerves. Ũtorĩa tũmbĩtwo very differently. Sensitivity. Kũrĩ mũndũ ũngĩtinda ũkĩegeka haha njegeke na ndatheke, ona kũrĩ wegekaga makarĩra, ona ũngĩmwegeka manyarĩrĩ, mayo no ngĩegeka na kũrĩa rungu manyarĩrĩ na kũrĩa thĩ na kũrĩa makinya kũgwĩtwo makinya ndaiguaga na ndathekaga. Kũrĩ ũngĩthi gũtwarĩrĩria guoko, ona guoko gũkĩte njegeke yake akagwa na mĩtheko na agatheka nginya akarĩra. Koguo rĩ, nerve supply rĩ nacio nĩ irĩ ũtiganu ũtorĩa kũrĩ andũ matangĩaria to gũtwarĩtie haha ĩ atarutĩte rũhuru gũkũ ahetwo ruta rũingĩ. Kũrĩ mũndũ ũtangiuma haha kinya harĩa alfajiri atavithinĩte, na kũrĩ ũngĩ ona angĩkatĩa, kũrĩ ũngĩ ona nyina angĩkua na ndarĩraga, ũngĩ nake angĩona mũndũ atemwo nĩ mbere yake kana andũ marũerĩ maithori magaitĩka na ti wao na ndamũĩ. Koguo iheo icio nacio cina ũtiganu. Nĩ harĩ kĩga, nĩ harĩ kanyamũ gathundo, ndĩgete gathundo aca kagaĩ, kagaĩ getagwo Bartholin's gland. Nĩ ũyũ rĩu ũraruta gĩkondoro nja. Nĩndwa maĩ macio. Bartholin's gland nako rĩ nĩ kareactaga na hakiri wenda kana waigua, na nĩkĩo twĩraga andũ atĩrĩrĩ FOREPLAY nĩgetha onako Bartholin's kau gokĩre. Ngaĩ ona ya kanua ya digestion rĩ, gũkĩrĩ mũndũ ũngĩikara atarĩte itunda one ndimũ mata maiyũre kanua, aigue ngato ciothe, kana ona ndare, kana one ndare, kana one icungwa, kana one ibabaĩ ũkona nĩ aita. Kũrĩ andũ mangĩikara kaingĩ nĩ ingĩona nyama, ũngĩona nyama one curĩtio haha nĩ ndĩa nyama niĩ nĩ ndare, ũngĩona ndare ũkaigua no ũguo rĩu kĩndũ kĩrĩa rĩngĩ ũndũĩrega na nĩ kĩndũ kĩ hakiri-inĩ ciaku. Nĩ kũrĩ mĩtwe ona nĩ kũrĩ hakiri icio ciaku atĩrĩrĩ, nĩ nderirĩria tondũ ndiĩrega, nĩ nderirĩria tondũ nĩ ndona, nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ inyuĩ athuri rĩ mũgatwara atumia kahora mukamahe nyamũ ĩyo ĩtagwo FOREPLAY. It's very very important. Haya, FOREPLAY oka rĩ njugire he ngaĩ ĩtagwo Bartholin's gland.
ikoragwo na tumaĩ deliberate twa kũmoisteni na thĩinĩ kũihũgia nĩgetha ndĩgatuĩke dry sex. Rĩrĩa ũkuona rĩrĩ nyamũ cia gĩthaka, I'll give an example, ona cia mĩciĩ, I'll give an example ya thenge ĩgũtinda ĩkĩarĩria mũka na nĩ ĩramũgũthagũtha ũguo ĩkamũgũthagũtha haha mwena na ĩkamwarĩria ona ndũrũme ĩkamwarĩria ĩra excite system mũtwe ĩgacoka ĩka excite ciĩga-inĩ ĩgacoka ĩgatũma Bartholin's glands ĩyo ĩharĩrie o ta ndimũ iria tugire gũita maĩ. Rĩu kũrĩ atumia makĩũmbĩtwo mena kĩ-Bartholin gland kĩnene na very active. Gĩkaĩ gĩkoragwo haha kĩega-inĩ gĩakĩo haha mũromo-inĩ rĩ citagwo na gĩthũngũ kĩu kĩngĩ tiga Bartholin gĩtagwo greater vestibular glands. Wona haringithio ũguo rĩ na nĩho harendwo hoke na kũmonja mũndũ, harendwo hoke na kwarara mũndũ, harendwo hoke o ũrĩa mũgĩkaga. Rĩu rĩ ngaĩ ĩyo yagucia maĩ yaiyũria rĩ ĩgacoka ĩkaminja chwa nĩgetha ndũkagĩe na dry sex. Na mũtino mũnene mũno nĩ hingaraga. Wathiĩ na gũkũ kĩrĩa wathiĩ na gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Uganda, wathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Rwanda, in simple terms na gĩthũngũ njiguaga magĩciĩta squatting. Ũgakora atumia a kũu nĩ marutagwo, nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthomithio. Now, you know, it's a very good process, by the way. It's very important. Ndakwĩra wakiwa kwena gakaĩ na gĩkaĩ ndrumeri itindire gĩthaithana maĩ macio maume nĩgetha gũtenderũke na arume na ũrĩ arume nĩ kubafu na ndi ũmwe wao nĩki tondũ meciragia atĩrĩrĩ the drier it is the better. No kaiyũmbĩte atĩrĩrĩ the wetter it is the better. Nikĩo ekĩrire Bartholin's glands kana greater vestibular glands cirĩ ihũgia cirĩ moisturize na kũu magĩkorwo ningĩ nĩ makĩingĩha mũno nĩ kũrĩ ndawa. niĩ ndiendaga kũ entertain kũ reduce tondũ rĩu wa reduce nginya libido. Ndendo iguire he mutumia ũkũiguaga vibration ngaĩ ĩyo ĩgokĩra. Kwĩ mutumia ũiguaga guoko kwa mũndũ o ta ũrĩa wakwegeka ngaĩ ĩyo ĩgokĩra na nerves ciake igathiĩ mũtwe nake harĩria gĩko kĩu na nĩkĩo tũracokera rĩngĩ atĩrĩrĩ why not prepare warika kuma rũcinĩ wamenya wĩna girlfriend kana wĩna mutumia rĩ muonie na ndariri muhe tũheo ĩyo rĩu mũhũrĩre gathimũ mũikĩrie kanyamũ getagwo kaheo ka airtime ukamuhe ta ciringi ta 300 ukamuikiria niki tondu no ambiriria kumwira atiri na gwakinya maundu maka ni we muno ndagitari ndikire mukuru I have the experience and the medical turakirwo ni thenge na ndurume ni tondu inyu ni pupu ni ta maithikiri wa iya wehere hau as quickly as possible na ni mundu na ni ho turauga atiriri this whole process irendwo irehe igiri irehe pleasure eo na nie ndetaranĩria ho tondũ wa rĩrĩ atĩrĩrĩ mũndũrũme like mutumia thia stage icio inya agĩgakinya process yake ya kuonana kĩmwĩrĩ na kũiganĩra na gũkena mũndũrũme athiaga ya mbere ĩtagwo excitation ya kerĩ ĩtagwo plateau kwĩregithia kwĩbanya kuga hinga mũrango anga mwana nĩ ndakomete anga ndũ korogoco ona ng'ombe ũkĩonaga ĩgĩka ta ĩrĩa yanyu yarogire fiti rĩu ndĩkĩrĩ rĩrĩ ĩyo ĩ plateau harĩ orgasm the real action na harĩ handũ hakinyaga na nĩho ndĩrenda kwĩra anake tondu riu tukire live na nĩ njũĩ nĩ tũronwo nĩ millions of people nĩkĩrĩ wewe baba na rĩu ningĩ ndĩguka okay rĩu rĩ harĩa rĩ wona yakinya stage ya kana rĩ ĩtagwo resolution mũndũrũme akolapsaga agathira na hau nĩho mahenanagia imwana irahenania atĩ no thiĩ na mbere apana Ngai athondekete nigetha hinya wa mũndũrũme ũrĩa ũthire rĩa mbere rĩ ũgĩe na njĩra ũmiande wabatabate na kũu rĩ wĩthege naguo ũrĩa ũthiathiĩ nigetha ũgacarie kana mũndũrũme ambaga gũ collapse ĩyo ĩtagwo resolution
no igwa riu mutumia athi stage cigana Inya. kinya ya kupri ona ng'ombe tiga riu mundu ri wa iraire kiania iraire gitua kiugo wa mitwara he ndumeri ikiambaga kura kinya plateau yambaga kura kwifanya ona mutumia akiri uguo ne gacoka riu ninge ona nguku yau mahahe gatiriho kega kinya haria nekarugama nekoya mathagu riu turageria kuga atiriri uyu ni undu mumbe ni Ngai na gacoka gatuikeria na gaikeria science na ndungihota kucenjia ndungihota kwiciria ati tariu to reduce mai macio ma bathroline gland ma greater vestibular gland tugukorwo tukihitiria mutumia ucio na aria magiaga gonorrhea na aria magiaga chlamydia na aria magiaga E. coli kamuberethi kau kakahingara akagia na bathroline abscess kana cyst bathroline cyst hau hakarwara ningi hakarwara karima karia karehage mai macio ri kangihingara ri egwitura ningi na dry sex yacaragiria maguta ma gukama na mata botiga nini akiri horo wa nituko tugithi kwi mundu gwitwo Kimani the man with the money kuria Westlands ndenda twambe tuikirie tondu horo ni urituhire uyu ni kwagira ni truth horo ni umatire twambe tuikirie tugicoka he mundu urauga I gave birth at home back in 2009 agirire mwana mucie I have a cat yenye sikushonwa since then I feel so uncomfortable my question is can I shonwa now can it be rekebishwa wakahinda gaka nä tå kwarä ndagitari å ndå wä giä fistula andå aingä må no especially amwe ndona makiuga magä ire ciana thibitarä ciana kå mä ciä na rä u atå ire gä ko kiumaga arahavu gå tinda ekä te pampers na maå ndå marä a mangä tå kwaria å horo wa fistula kahinda gatarä kå nene tå ikä twacoka nä njå nä tå gå thiä kå ndå gå gwä two Westlands tå menye no wehotanä ra ciringi 100,000 na ngwä ciria njamba wä ra ona mirioni ĩmwe ndikanye å må thä kana nä rä tuheanaga Kimani nä agå twä ra na gukorwo agitumenyithia ũhoro wa mirioni 1 na ningĩ mirioni 5 mũndũ witũ ona mirioni 5 cia hakuhĩ mũno reke tå ikä rie